Kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu nĩ mambĩrĩirie gwĩkinyia mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid Al Adha. Hĩndĩ ya mambura maya atongoria a ndini ĩno nĩ maikire ihoya rĩa kũrũmbũiya andũ arĩa matehotete na mũno makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kuambatĩra. Leo ndio siku ya kuwakumbuka maskini. Utaona malengo makubwa. Tumeambiwa tuchinje kwenye siku hii. Saidie maskini, mafukara, wasiojiweza, watembelee wagonjwa, watembelee maiti walioko makaburini, waombee dua. Kaunti-inĩ ya Isiolo ahunjia na atongoria nĩ mathingatire thayũ makĩria mũhaka-inĩ wa Isiolo na Garissa kũrĩa haro cia kĩndũrĩrĩ cicũngĩrĩirie ikuũ, aikari makiorota ateti nĩ kũgayũkania mũingĩ na kwaga ũrũmwe. Leo tumefurahi sana, tumeungana na jamii zetu zote ambao wako Isiolo. Leo tunataka tuombe ya kwamba Isiolo iwe na amani, hii mambo ya fujo ambayo tunavamia ikome. However much we deploy the security personnel in this county, kama hakuna hiyo political goodwill between the leaders, the neighboring leaders and this county, hakuna mahali tunaweza fika in terms of kukua na usalama. Ihinda ĩno rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ahunjia a Gĩithĩramu Imam Sheikh Ibrahim Kabale nĩ agĩire kĩene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akĩhinyĩrĩria bata wa gũthingatithia thayũ wa bũrũri. Hii serikali bado changa, tunataka serikali hii ijengeke. Kwa hivyo hii masala sisi hatujui sana, sisi tunajua tuko mbali, hatujui sana ni nini hasa. Kwa hivyo tunaomba watu wasibite mabaka, wasiharibu mali ya watu, wasibite tu mabaka. Kaunti-inĩ ya Migori ahunjia na atongoria nĩ makũmithirie bunge ya gĩbũrũri-inĩ kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa moigĩte nĩ ũkũritũhia ngarama ya mũtũrĩre. Shida sasa watu wanataka kufikiria tu wewe, tutafute tu namna kuishi, tuliwe mahindi na muhogo tuishi hapa reserve, lakini mambo wanasiasa waachane naye. Hawa ni mashaitani na wanalana. Na hakuna yote atakuaminika. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu munini wa gavana John Bororot nĩ orĩtie ahunjia kũnyita itemi harĩ kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia iria cithiĩte na mbere na kũnyamaria mbeũ njĩthĩ. Alcohol and drug is something that can do harm to our youth, and some of them may be very difficult to reverse. Mambura o ta maya nĩ mahanĩkire kaunti-inĩ ya Meru gũkũ wakiri Suleiman Kiogora akĩũria Akenya mathingatithie thayũ ona thengia wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Kama hapa Meru tunakaa is a cosmopolitan area, tuko na Waislamu, tuko na Wakristo. Kwanza Wakristo ndio wengi hapa, so tunasherehekea nao, ili pia maanake ile dini ni kitu ambayo inafaa ilete watu pamoja. Mahoya ma Eid Al Adha mahanĩkaga arĩ kĩririkano kĩa wathĩki wa mũnabii Ibrahim kũrĩ Allah na gwĩtĩkĩra kũruta mũrũwe Ishmael ta igongona, na nĩ wathĩki wake Allah akĩmũnengereria mbũri ya igongona. Na kũrĩ Aithĩramu Eid Al Adha nĩ kuuga mambura ma igongona. Ribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjiku.